Tabarĩra ici cia ũkũria wa matũũra ciathaganirio nĩ thirikari na muoroto wa kwanahũra ũtonga wa bũrũri, kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio, o ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria icagi-inĩ, ona gũtuĩka muoroto ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra. Rĩu mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau arenda tabarĩra icio ineanwo kũrĩ mũingĩ rungu rwa ũramati wa thirikari cia matũũra. Thirikari ĩno nene nĩ ĩraugire nĩ gũteithĩrĩria kũka gwaka market, no twende magĩũka mambe marĩkie project icio ensure atĩ andũ nĩ maingĩra, nĩ mambĩrĩria kũrutĩra biacara ciao kũu na nĩgetha mateithĩke, nĩ tondũ nĩ mbeca cia mũingĩ ciahũthĩkire. Kauntĩ-inĩ ya Nyandarua tabarĩra ici ciakĩtwo matũũra-inĩ ma Ndaragwa, Rũriũndũ na Soko Mpya Kinangofu, aikari magĩteta nĩ ũrĩa ciatiganĩirio ona thengia kũhũthĩra mamirioni ma mbeca. Kĩarie Badilisha, gavana wa Nyandarua, arore project icio iria itarĩkĩte, ambe acirĩkie cio, ona iria ingĩ ciambĩrĩirio nĩ arĩa angĩ marĩ kuo ma-governors na still tindeku, ambe acioe acirĩkie, akĩambĩrĩria ciake njerũ, akinye ikinya rĩrĩa rĩroywo nĩ His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Ruto. Mugĩte korwo thirikari no icineane kũrĩ onjoria, no ikorwo ikimateithia na njĩra nene kũhũrĩra biacara ciao kuo, matekurĩrwo ona kana kũhĩa nĩ riũa. Andũ amwe kũrĩ nĩ ma-contractor, tondũ maugaga nĩ yakagwo ĩrĩ store ya kũiga indo, na arĩa angĩ makauga yakagwo ĩrĩ store na ĩgateithia thoko, gũteithia thoko thoko modern. Ũguo nĩ kũhota kũinua mũrĩmi mũnini tondũ akwenderia kĩroro haha coka igũrũ ithiĩ ikateithia andũ kũndũ kũraihu. Ũguo rĩu korwo nĩ tũririkanwo nĩ thirikari kana kũgĩa na mũbango ũrĩa ĩngĩũkĩrio kana ĩngĩruta wĩra rĩ, ona ithuĩ no tuone atĩ andũ aingĩ no mateithĩke nayo. Mugĩte ũtabania ma tabarĩra icio nĩ kũngĩateithĩrĩirie ũkũria wa matũũra maya ona gũtuĩka rĩu nĩ ciarũgamire. Itanya rĩa kwanjĩrĩrio gwa tabarĩra ĩno kwarĩ gwa gũteithĩrĩria ahũri biacara kũgĩa na handũ mangĩhũrĩra biacara ciao, no rĩu ona thutha wa kũrĩka gwacio citigĩtwo irio kĩberi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.